Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩtabanĩtie monania ma thikũ 4 ma wonjoria itemi-inĩ rĩa kũhe ahũri biacara mweke wa gũcemania na ũtongoria wa kaunti na oho gũtarĩria moritũ marĩa makoretwo makĩtũngana namo. Kũringana mũnini wa gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Mũcicio, augĩte itanya rĩa thirikari ya kaunti nĩ gũthondekera onjoria rĩera rĩega rĩa wonjoria na muoroto wa kũhotithia ahũri biacara kuonjorithia kaunti-inĩ ya Kajiado nĩguo thirikari ya kaunti ya Kajiado yandandũre kĩondo kĩa magoti. Na imefika ni wakati wa kubebea, bobea, bobea kibiashara. Tunapoungana na serikali kuu na serikali ya kaunti, tumeweza kutoa maono yetu kwa Wanakajiado kwamba tungependa kuwashughulikia walio wafugaji, pia tungependa kuweka mkazo kwenye miji yetu, kwa sababu ni katika miji yetu ndio biashara itaweza kunawiri, lakini ni sharti basi tuhakikishe kwamba muundo msingi imeimarishwa, infrastructure, na tuweze kuhakikisha kwamba yale ambayo yanahitajika ili maisha iwe bora na kuwe na mazingira ambayo ina support ama inainua uchumi na biashara inapatikana. Augĩte maya nĩmo monania marĩa manene thirikari ya kaunti ya Kajiado yanatabania, makĩrehe hamwe makĩria ma wonjoria 100 taũni-inĩ ya Ngong'u, kuma endia a thũgũrĩ wa irio cia mũgũnda ta waru, kabici, karati na nginya endia a mĩgũnda, endia a irio cia ciũma gatagatĩ kaingĩ. Furahi kwamba wanabiashara wengi wamejitokeza kuonyesha yale ambayo wanafanya katika kaunti yetu. Hili ni jambo ambalo pia watapata nafasi ya kuweza kueleza ulimwengu yale ambayo wamebuni, yale ambayo wanapeana kwa Wakenya na pia waweze kujifunza kutoka kwa wengine. Maisha haya ni maisha ambayo tunategemeana. Ahũri a biacara arĩa mekinyĩtie kuo matarĩirie umithio wa monania maya, makiuga nĩ marahe mweke to onjoria, amu nĩ maratũma ona nginya mĩeke ya mawĩra kũrĩ aingĩ. Kuma twambĩrĩrie haha show ĩno, in fact nĩ tũcemanĩtie na andũ aingĩ, andũ aingĩ makenda gũka kuona na kũgũra na kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na in fact it's been very good, na tũgacemania na andũ ningĩ makĩrehe materials, koguo ta ithuĩ tũrabaidika kana arĩa maragĩũka no marabaidika. Mũingĩ wa Ngong nĩũtũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, makiuga nĩ mweke mwega wa gũthomithia andũ, kũhe andũ mweke wa kũmenya motungata marĩa mangĩamũkĩra taũni-inĩ ya Ngong'u. Ngũkĩte gũcera gũkũ kuona ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, na twathoma maũndũ, nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno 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 ũmũthĩ, tondũ kaũndũ ta gaka is a very good initiative na nĩ kaũndũ kagĩrĩire gũkorwo gagĩũkaga all the time, tondũ andũ Ngong'u matirĩ mathomithio maũndũ maingĩ, no nĩ mendaga kũmenya hĩndĩ ciothe ũrĩa gũthiaga. No ta rĩu maũndũ ta maya marĩ haha nĩ mega mũno, tondũ andũ nĩ magũthoma maũndũ maingĩ mũno ma ũnyamũ, kũiga nyamũ, kũiga mbũkũ. Andũ nĩ magũthoma maũndũ maingĩ mũno ma ũrĩmi, nĩ magũthoma ũhoro wa finances na ũhoro wa kũigithia na mĩgũnda na kila kitu, makamenya kũrĩa magũthiĩ thibitarĩ na maũndũ mothe ta macio. Ngiri.